Arutwo aya kuma thukuru-ini wa St John Ambulance matanyitwo kunyitanira na ateithĩrĩria angĩ a arwaru sekta-ini ya ũgima wa mwĩrĩ harĩ kuheana motungata ma hi na hi kũrĩ mũingĩ. The casualty to a safer side. Aya 73 mahumbĩtwo thũmbĩ thutha wa kwamũkĩra na gutiriha mathomo marĩa moete ihinda rĩa mwaka ũmwe megimaine na gutungatĩra arwaru na makiria arĩa makuruhana mitino-ini ngũrani. They have had 1 year of full knowledge building up in saving lives. I am extremely confident that this team in front of you are the perfect crew that shall not only save lives during emergencies, but will also support our government on health promotion activities through their profession. Arutwo aya matirihĩte mathomo ihinda-inĩ rĩrĩa bũrũri ũkoretwo ũkĩamũkĩra mbura nene na gũcũngĩrĩria famĩlĩ nyingĩ gũthamio mĩciĩ-inĩ yao na wangĩ makorwo nĩ mĩoyo yao. Ũrũgamĩrĩri wa St John ũkiuga arutwo aya megũtema itemi inene harĩ gũteithĩrĩria a Kenya arĩa marabatara ũteithio wa gũtharwo ũgwati-inĩ wa mũiyũro. The first responders in moments of distress and calamity. Your skills and training will be tested when others are in their most vulnerable states, and your ability to act swiftly, as we have seen today, and decisively can make all the difference. That is exactly where we need you, where the masses are and where the masses are surely in need. Igongona rĩrĩ rĩhumbĩtwo riri nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mĩrĩ Muthoni ũrĩa ugĩte ministry no ĩgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na anyiti itemi othe nĩguo gũtigĩrĩra a Kenya nĩ mahota kwamũkĩra motungata ma gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire. Anybody doing St John's work really is someone who is empathetic, someone who can resonate with the feelings and emotions of the people at that particular time. Oho Muthoni nĩ orĩtie arutwo aya kwĩrutanĩria wĩra-inĩ wao kuona marĩ na itemi inene harĩ gũthara a Kenya arĩa mangĩkorwo ũgwati-inĩ wa mĩtino, akĩranĩra atĩ thirikari nĩ ĩharĩirie kũmahũra njeki kũrĩa mangĩbatara. Requires not only technical expertise but also compassion, quick thinking and an unwavering commitment to serving others at times of crisis. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.